Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo barabara-inĩ ĩno. Ahũthĩri a barabara ĩno marakorwo na ihinda iritũ na ona atwarithia a ngari marabatara gwakia matawa narĩ mone wega. No ona matawa maya matironeka gũteithia mũno kuona barabara ĩno nĩ ĩtumanĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩbii. Arĩa maikaraga hakuhĩ marekora makĩguthũka barabara-inĩ ĩno gũteithĩrĩria andũ hĩndĩ ya mũtino. Mũhiano nĩ ta ngari ĩno ya sacco ya MML ĩrĩa ĩragũthanire na mbathi na andũ maragurara ũru. Aikari makĩhũthĩra njĩra o ciothe iria mangĩhota makĩgeria kũhonokia arĩa marahatĩte ngari-inĩ ĩno. Tumestukia mlipuko, tumekuta ni basi moja zimegongana na Nissan. Inaonekana Nissan ilikuwa na overspeed, sasa ikakuta basi accidented. Maabitha a borithi nĩ makoretwo barabara-inĩ ĩno gũteithĩrĩria ahũthĩri na gũtheria barabara wona mĩtino yahanĩka. Ahũthĩri a barabara ĩno rĩu makĩendwo makorwo na ũmenyereri makĩria rĩrĩa marahũthĩra barabara ĩno nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino rĩrĩ mbura nene irathiĩ na mbere kura mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.